Nefitali, gĩcunjĩ gĩa 15. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, arĩria andũ a Isiraeli, ũmeere atĩrĩ, thuutha wa gũtoonya bũrũri ũrĩa ngũmũhe ũtuĩke mũciĩ wanyu, na mũrutĩre Jehova maruta ma njino kuuma rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri, matuĩke mũtararĩko wa gũkenia Jehova, marĩ maruta ma njino, kana magongona, nĩ ũndũ wa mĩĩhĩtwa ya mwanya, kana maruta ma kwĩyendera, kana maruta ma ciathĩ-rĩ, ũrĩa ũrĩrehaga iruta rĩake, arĩrutagĩra Jehova iruta rĩa mũtu gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa eba ĩmwe ya mũtu mũhinyu mũno, ũtukanĩtio na gĩcunjĩ kĩa 4 kĩa hini ĩmwe ya maguta. Harĩ o gatũrũme ka iruta rĩa njino kana igongona, haaragĩria gĩcunjĩ kĩa 4 kĩa hini ĩmwe ya ndibei ĩrĩ iruta rĩa kũnyuuo. Igongona rĩa ndũrũme-rĩ, haarĩria igongona rĩa mũtu icunjĩ 2 cia 10 cia eba ĩmwe ya mũtu mũhinyu mũno, ũtukanĩtio na gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa hini ĩmwe ya maguta, na gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa hini ĩmwe ya ndibei ĩrĩ iruta rĩa kũnyuuo. Rĩrutei rĩrĩ mũtararĩko wa gũkenia Jehova. Rĩrĩa mũkũhaarĩrĩria gategwa nĩ ũndũ wa iruta rĩa njino kana igongona, nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa wa mwanya kana iruta rĩa ũiguano rĩrutĩirwo Jehova-rĩ, hamwe na ndegwa ĩyo, rehagai iruta rĩa mũtu icunjĩ 3 cia 10 cia eba ĩmwe ya mũtu mũhinyu mũno, ũtukanĩtio na nuthu ya hini ĩmwe ya maguta. O na ningĩ rehagai nuthu ya hini ĩmwe ya ndibei ĩrĩ iruta rĩa kũnyuuo. Narĩo igongona rĩu rĩgaatuĩka iruta rĩa njino rĩrĩ mũtararĩko wa gũkenia Jehova. Ndegwa kana ndũrũme o yothe, kana gatũrũme kana koori o gothe, ĩrĩhaaragĩrio o ro ũguo. Ĩkagai ũguo harĩ o ĩmwe yacio iria ciothe mũrĩhaaragĩria. Mũndũ wothe ũciarĩirwo kwanyu no nginya ekage maũndũ macio ũguo, rĩrĩa arĩrehaga iruta rĩa gũcinwo na mwaki rĩrĩ mũtararĩko wa gũkenia Jehova. Nĩ ũndũ wa njiarwa iria igooka, rĩrĩa rĩothe mũgeni kana mũndũ ũngĩ o wothe ũtũũranĩtie na inyuĩ arĩrutaga iruta rĩa gũcinwo na mwaki rĩrĩ mũtararĩko wa gũkenia Jehova-rĩ, no nginya ekage o ta ũrĩa inyuĩ mwĩkaga. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrĩkoragwo na watho o ũmwe wanyu na harĩ mũgeni ũrĩa ũtũũranĩtie na inyuĩ. Ũyũ nĩ watho wa gũtũũra nĩ ũndũ wa njiarwa iria igooka. Inyuĩ na mũgeni mũrĩkoragwo mũrĩ o ũndũ ũmwe maitho-inĩ ma Jehova. Mawatho mamwe na mwathanĩre ũmwe nĩguo ũrĩhũthagĩrwo harĩ inyuĩ na harĩ mũgeni ũrĩa ũtũũranĩtie na inyuĩ. Ningĩ Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, arĩria andũ a Isiraeli, ũmeere atĩrĩ, rĩrĩa mũgaatoonya bũrũri ũrĩa ndĩramũtwara, na mũrĩe irio cia bũrũri ũcio, heanai imwe ciacio irĩ iruta harĩ Jehova. Nĩmũkaruta tũmĩgate kuuma mũtu-inĩ wanyu ũrĩa mũgaathĩa rĩa mbere, na mũtũheane tũrĩ iruta kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano. Nĩmũkaheanaga iruta rĩrĩ rĩa mũtu ũrĩa mũgaathĩa rĩa mbere kũrĩ Jehova njiarwa-inĩ cianyu ciothe iria igooka thuutha. Na rĩrĩ, mũngĩkaaga kũrũmĩrĩra rĩathani o na rĩmwe rĩa maya Jehova aaheire Musa mũtekwenda, rĩathani o rĩothe Jehova aamũheire na kanua ka Musa, kuuma mũthenya ũrĩa Jehova aamaheanire, na kũrũmĩrĩra nginya njiarwa iria igooka, na ũndũ ũcio ũgĩkorwo wĩkĩtwo mũtekwenda, kĩrĩndĩ gĩtekũmenya ũhoro ũcio-rĩ, hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ gĩothe nĩgĩkaruta gategwa gatuĩke igongona rĩa njino rĩna mũtararĩko wa gũkenia Jehova, hamwe na maruta ma mũtu na ma kũnyuuo marĩa matuĩtwo, na thenge ya igongona rĩa kũhoroheria mehia. Mũthĩnjĩri-Ngai nĩakahoroheria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩa andũ a Isiraeli, na nĩmakarekerwo, nĩgũkorwo ũndũ ũcio ndwarĩ wa rũtũrĩko, na nĩ ũndũ wa kũrutĩra Jehova iruta rĩa gũcinwo na mwaki rĩa mahĩtia mao, na iruta rĩa kũhoroherio mehia. Kĩrĩndĩ gĩothe kĩa andũ a Isiraeli na ageni arĩa matũũranagia nao nĩmakarekerwo, nĩ ũndũ andũ othe mehĩtie matekwenda. No kũngĩkorwo no mũndũ ũmwe wĩhĩtie atekwenda, no nginya arehe kaharika ka mwaka ũmwe ka igongona rĩa kũhoroherio mehia. Mũthĩnjĩri-Ngai nĩakahoroheria mũndũ ũcio wĩhĩtie atekwenda hau mbere ya Jehova, na arĩkia kũhoroherio nĩakarekerwo. Watho o ro ũmwe nĩguo ũrĩhũthagĩrwo harĩ mũndũ o wothe ũkehia atekwenda, arĩ Mũisiraeli ũciarĩirwo kwanyu kana arĩ mũgeni. No mũndũ ũrĩa ũkehia na rũtũrĩko akĩendaga, arĩ wa gũciarĩrwo kwanyu kana arĩ mũgeni, ũcio nĩarumĩte Jehova, na mũndũ ũcio no nginya aingatwo kuuma kũrĩ andũ ao. Nĩ ũndũ nĩ amenete kiugo kĩa Jehova na akoina maathani make, mũndũ ũcio ti-itherũ no nginya aingatwo biũ, naguo wĩhia wake nĩũkamũcookerera. Hĩndĩ ĩrĩa andũ a Isiraeli maarĩ werũ-inĩ,
kũrĩ mũndũ wonirwo akiuna ngũ mũthenya wa Thabatũ. Arĩa maamuonire akiuna ngũ makĩmũtwara kũrĩ Musa na Harũni, o na kũrĩ kĩũngano kĩu gĩothe gĩa Isiraeli, na makĩmũhingĩra nĩ ũndũ gũtiamenyekaga ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, mũndũ ũcio no nginya akue. Kĩũngano gĩothe kĩa Isiraeli no nginya kĩmũhũũre na mahiga nyuguto nja ya kambĩ. Nĩ ũndũ ũcio kĩũngano kĩu gĩkĩmũtwara nja ya kambĩ, gĩkĩmũhũũra na mahiga nyuguto agĩkua, o ta ũrĩa Jehova aathĩte Musa. Nake Jehova akĩĩra Musa atĩrĩ, arĩria andũ a Isiraeli, ũmeere atĩrĩ, njiarwa-inĩ ciothe iria igooka, nĩmũgatumagĩrĩra ciohe cia ndigi koine-inĩ ka nguo cianyu, o kĩohe gĩkohererwo na rũrigi rwa rangi wa bururu. Ciohe icio nĩcio mũrĩroraga nĩguo mũririkanage maathani mothe ma Jehova, nĩguo mũmathĩkagĩre. Mũtikanahũũre ũmaraya na ũndũ wa kũrũmĩrĩra merirĩria ma ngoro o na kana maitho manyu. Ningĩ nĩmũkaririkanaga gwathĩkagĩra maathani makwa mothe, na mũtuĩke andũ maamũrĩirwo Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu, ũrĩa wamũrutire bũrũri wa Misiri nĩguo nduĩke Ngai wanyu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai wanyu.